Nyidika nikoro ndawa ndaheagwo tuko kana atagwathia no ndaka ndimunyite kia hinya na cuka hatire nindirikana nikoro hiri ndahuritwo building imwe haria banga-ini ni andu ukihurwo niki mutumia umwe akiuga ati he madamu ingira guko arahoya niki uyu ni mukora ndathi kumaira ndiri gia kuria ri manjikiriire indo kamunyore ni ndeciria ni ndinukire ngenata kamunyore ni karito no kumbe no warumbuthu na karati na wakinya thaa 5 manyuka na no tondu araikara nyumba ri ni ahotire kuhitha ndawa riu acokagia mbathi uguo akoya ndawa no yagucirutete muthenya oya ndawa emwe uguo ri akameria aikara ta ndagika 5 akaja ta tumae twa kunywa Nindakugeithia muno mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura haria hothe uri kana uri thiini wa bururi kana nja wa bururi iguo nyititwo ugeni muno thiini wa tabarira ya umuthi ya This Is Me ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura. Muthenya wa umuthi turi muciini kundu mwena wa county ya Kiambu aganto sherete Kiambu muno turi na Stano is our camera person mwanake mwega muno na tukamucokeria ngatho ni undu wa wira wake mwega ngwicire nitucerete Kiambu muno nituguthie county ingi cia umuthi twi mucie kwa mutumia ogwitwo Miriam Maina. Miriam ari na rugano rwa mwanya tondu ni aratuhe rugano ruria Ngai amutharire moko-ini ma kunyitwo ni murimo wa HIV aikaranitie na muthuri wake kana mwendwa wake uria wakoretwo murwaru go kahinda na akimuhithira thiri ino muno no Ngai ni acokire agiteithia mutumia uyu ati ona maikaranitie na makagia mwana agithii ithimi itiganite na akioneka we ari sawa no karugendo kou ka mistrust na gukorwo ati hari undu wathiaga na mbere of course ne kamutihirie ngoro yake na nikio athire riu kwikaria akirera ciana ciake na aratutariria moritu maria agereire nginyagia haha na nikio ngwenda tuikaranie nie nawe thiini wa tabarira ino nigetha tunyite Miriam ni atia arenda gutwira muthenya wa umuthi na toria twikaga ota mutugo ni ngukorwo ngikunengera namba yake haria mwisho-ini wa tabarira nigetha mundu ngienda kwaraniria nake agike orotaguo na Ngai wa muoyo aromurathima. Ririkana kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura kirugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya Brico Homes na Brico Homes ni kambuni iri na waragania munene muno hari wendia wa migunda. Ririkana turi na migunda tukoretwo tugigwitira kuria mwena wa Nyahururu na niyo project iri njeru muno twinayo. Migunda ino irendio na thogora wa 195,000 Kenya shillings nenge othe wa project iyo ikendio na thogora wa 150,000. ni urona hau bica-ini icio cia hau na migunda iyo ni ya ni ya 50 by 100 na ni turatwara andu site visit ya gukorwo makiona migunda iyo na ni undu wa horo makiria araniria na Pauline wa Brico Homes kuhitukira 0721 077 077 reke tuingire thiini wa ndereti tukorwo tukiaraniria na Miriam atuhe rugano rwake. Miriam uhoro waku ni kwega pia ona ide mwega muno nitukenete muno gukorwo tukionana nawe na tukacokia ngatho muno ni undu waku gutunyita ugeni. Nduki introduce kuri mwiroreri witu no mugeithia na ngeithi kani cia kanitha o ciothe. Mwiroreri njitagwo Miriam Wanjiku Maina, karibuni show-ini ya Karo Kinyugo Mwaura. Asante sana. Reke riu tuingire thiini wa ndereti ino. Miriam hindi ciothe tukiambiriria interview citu thiini wa This Is Me ni twendaga tukamba kumenya mundu nari oro hanini tu ahota gwikorwo he mundu wa kwanyu urerorera ni na akorwo ni ara identify na rugano rwaku. Twira Miriam weri waciarirwo ku? Ni ndaciarirwo mwena wa Nyahururu handu hetagwo Ndaragwa itura-ini ria Murico. Ngithomera Murico primary na ngirikia 1995 no ndiahotire guthi na mbere. Ndahotire guthi na mbere na githomo gia secondary. Hihi niki gitumi? Baba ndari no hoti tondu hindi yo macinaga makara. Okay. Na mwaciaritwo muraigana? Twaciaritwo turiana airetu eri na anake eri na ni ndari mukuru. Okay. Ndukamake tondu riri muturire ithe to gikoretwo githie na mbere niguo riu ri warereirwo mucie uhana atia no atwira baba wanyu macinaga makara na mami wanyu macinaga makara na cucu na riu na papa ni thia cie barua tondu ni akaga ni fundi. Okay. Riu hari igua kibarua ri ni athiaga. Okay. Haya wona warikia class 8 ri wathire ku?
Kĩgeranio kĩaima na gwakorwo gũtarĩ mbeca ndanjĩrĩirie nginya kũrĩithia. Ona kũu Ndaragwa hau Mũrico haitũ nĩ hau ndemu-inĩ Mũrico ngĩrĩithia ũndũ ndehithaga andũ makiuma secondary nĩ gũthekerera. Arĩa mwathoma nao primary ona angĩ manjũragia we nĩwe mũkũrũ na ndũnonia ciana cianyu gũthiĩ na mbere na gĩthomo no matiamenyaga kĩrĩa ndageragĩra. Matiamenyaga nĩ aciari aku magĩte ũhoti. Pole sana, maũndũ macio andũ nĩ mageragĩra Miriam, no Ngai no acoka akamarũĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yao. Ta kĩnjĩre atĩrĩrĩ, mũtũrĩre waku rĩu tũingĩre ũhoro wa kĩhiko nĩgetha tũke harĩ rũgano rũrũ tũrakoretwo tũkĩaria nawe thimũ-inĩ rũrĩa mwacemanirie na mwendwa waku na agĩkorwo akĩkũhitha thiri nene mũno. Ũtanakinya hau rĩ, ta twĩre wauma mũciĩ hihi wagĩire mwana waku wa mbere rĩ na karũgano kau tagatwaririe o nginya hĩndĩ ĩno mwacemania na mũndũ ũyũ wa kũhithaga ũhoro wa mũtũrĩre wake. Ndaikaikara mũciĩ nĩ ndatwarirwo kothi ya gũtuma hau Ndaragwa building yetagwo Hacimba na ngĩruta gũtuma na ngĩrĩkia no na itanarĩkia rĩ nĩ ndanyitirwo kĩa hinya nĩ mũthuri ũngĩ warutaga wĩra kũu Mũbĩa Parish ya Ndaragwa na ngĩgĩa mwana. Mũbĩa nĩ wakũnyitire kĩa hinya? Mũbĩa no mũndũ ũcio arutaga wĩra kũu ũrĩa itamenyire kana arĩ na mũtumia kana ndarĩ no ni thutha-inĩ nĩ ndamenyire arĩ na mũtumia tondũ na ndiacokire kũmuona rĩngĩ. Ngĩrera mwana na thĩna mũingĩ tondũ na nguo cia gwĩkĩra nĩ kũheo aheagwo nĩ andũ no arĩ na mĩeri 6 rĩ niĩ ndandĩkirwo wĩra wanyu nĩ ndandĩkire marũa. Sister ya mami ĩngĩ ĩkoragwo Kiambu rĩ, kwa mami nĩ gũkũ Kiambu, ngĩmwĩra arĩ na mũkawa Kiambu ngĩmwĩra nyandĩke wĩra ngĩandĩka marũa. Rĩu nona marũa magĩgacokio rĩ twaunaga ngũ rĩu twacemanirie na tata tukiuma ngũ mwena ũrĩa wa forest ngĩcemania na tata akĩngĩra na ngĩũka na ngĩikaikara Kiambu taũni mũkawa-inĩ. Nĩho acokire akĩbuta akĩenda gũcokia sister yao ĩrĩa nini wĩra na ngiuma na ngiuga ndikũinũka mũciĩ. Kũrĩ mũthuri wahete namba tene mũno ngayarĩ ya mbuthi wana kũu gwitũ aikaraga Umoja. Rĩu niĩ ona ndioĩ Umoja nĩkũ. Hĩndĩ ĩyo ndĩroka ũhũthagĩra simu ya jamii kana? Agangĩhũra akĩnjĩra nguoya namba 1960 harĩa bus station ndiũĩ nginya nĩ nakũ. Ngĩthiĩ ngĩũrĩrĩria na ngĩthiĩ nginya Umoja na ndathi ngĩmakora na mũtumia wake na makĩnjethera handũ wĩra wa nyũmba. Manjethera handũ wĩra wa nyũmba rĩ ngĩikara ta thikũ cigana na mũtumia ũcio ndatigaga ranji agatiga athi na cabi agakua cuka wa mwana ũguo niĩ ngĩona ndigũikara no mũthenya ũmwe ngĩmwĩra andigĩre cabi na cuka. Ngĩthi kwa Wanyambura ũcio ona nĩ gwetherera tondũ ndiramenya nĩkũ. Ngĩthi na ngĩmera ũrĩa kũrathi na akĩnjĩra nĩ ekũndwara handũ hangĩ. Mũthuri wake rũcinĩ nĩ tweharĩirie na tũgĩũka Nairobi. Nairobi tuokire harĩa Moi Avenue Primary tukĩingĩra cukuru kũrĩ mũtumia wendaga mwarimũ kũu wendaga mũruti wa wĩra wa nyũmba. Niĩ tũgetagwo nyina Njeri na akĩndwara harĩa Mamlaka Road nĩkuo maikara nyũmba iria cia university. Mũthuri wake arutaga wĩra university na ngĩandĩkwo kũu. Kwarĩ na kana ka mwarĩ gaciarĩtwo karĩ na kĩndũ mĩeri 3 kana 2 nĩko ndareraga tondũ ici ingĩ ciarĩ mũrĩmo. No Risi ũcio rĩ no wahikirio nĩ King Amason. Rĩu ona Amason hĩndĩ ĩyo nĩ ndamwĩta nĩ oka marĩ university. Ngĩikara ngĩcoka ngiuma sister ya baba akĩona ta wĩra ũcio totarĩ mwega akĩnjĩta Naivasha na kũu gwa Kengen ngĩanjĩrĩria gũtumaga Naivasha. Tondũ wekĩte kothi ya gũtuma. Niho ndonire nĩrĩkũ sister wa baba arĩ mũru tũtiaikaranirie nake wega na ngĩona njoke Nairobi na ngĩetha wĩra ũngĩ wa nyũmba haha Ngara. Ngĩanjĩrĩria gũikara na mũthuri warwarĩte cancer na mũtumia wake nĩ akuĩte ahikĩtie mũtumia wa kerĩ. Tũgĩikara gũgĩkorwo gũtirĩ maĩ tũgĩthiĩ gũtaha maĩ Nyayo market. Kũu nĩkuo ndonire nĩ kũrĩ thoko ya gũtuma na ndioĩ Nairobi ndioĩ na ngĩmenya niĩ ndatwara maĩ rĩ ngũcoka njoke ndĩmũhenie nĩgetha njũrie wĩra. Ngĩmũhenia nĩ ndarutĩte gũtuma ngĩmenya ndarutĩte gũtuma na nĩ ngwĩtagwo interview na kũndũ na kũu ĩ no ũnjĩtĩkia akĩnjĩra hatirĩ na thĩna. Ngĩikara ngĩanjĩrĩria gũikaraga kũu hau New Ngara hau Nyayo market hau thutha. Ngĩikara
muthuri hindi yari muoyo no muthenya uria akuire riu ngirutaga wira wa gutuma ngathi ngaruta wira wa nyumba na ngathi haha gutuma muthenya uria akuire ucio niguo ndaingatirwo wangatirwo no andu a family yao utuku thaa 7 na bagi ciakwa utuku makuingatire niki na ni wagitungataga muthuri ucio mutumia uyu ari wa keri riu nona muthuri uyu ritanyetete muno ndi tondu ndiramurora wega kwamuke akinyinga ta utuku ngithi ngihoya handu ribotire borithi kana wathire nginya uhoro wa borithi na ndiri undu ndiamenyaga undu ona umwe ngicoka ngithi hari mutumia ungi hau twathia nduka ngimwira uria gwathi akihegwo guikara thiko cigana ona ngicoka ngiuma riu nona ndiraruta wira nyayo hau niho ndirikana ni undu wa stress ri ngirwo ndinie nguo ciari hau cio hiki Rorongi Magdat ni yothe ngithukia ni stress hindi yo haria ngirogo ni haria na roundabout andu makoma haria kire roundabout ino bigi tiri haria kende hau niho ndathire ngikoma na bagi yakwa kai makuingatire acio watinia Rorongi no ndatinia nguo Rorongi yothe ni yathuka ngikara hau ngiriraga ngiriga uguo ikate na ndari hau ngirigatu ndamuri ni ndatinia nguo uru na ni undu wa stress niho riu ndacokire ngiuria wira handu hake oku Nyayo ndoria handu Nyayo ri ndire gwa guikara ndirorora na bagi yakwa na nguo akinyandika anyandika niho riu no ndire ha guikara ni ndathia kuri andu itu guku Kiambu ngamahoya gwa gukoma makanyima muthenya umwe ngithi riu kuri sister cia mami mama kijira wihithe uthio komeko no acokire agithi hariwe kumwira Wanjiku ni ambatagwo uguo ndokire ngirwo thaa 10 ruci agithi mukaha ngakorwo nyumite ndire gwa guthi ndambataga ndumberi maguru na bagi utuku thaa 10 ngacoka ngaikuruka Kiambu ndigethe gukie niho ndathire ngira mutumia uria ni ndire gwa guikara akinjira ngomage ku Nyayo thiini store-ini nikuo ndakomaga fomu-ini hindi okana gaku wagatigire ku ndagatigire mucii kena mieri 6 ngikara hari mwanake ungi wana ku gwitu witagwo Jeffrey Wachira akoragwo Inoro tene Citizen athomaga news ni athomagira haha seniorship riu ucio niwe ndona kindu ndamutumaga na tukuo twa mwana no reciria kana ngamwira anyinukirie natu anyinukire natu kuri mwa tondu tata ugite ngainuka o December ndingainuka gatagati-ini ogo ni ngoinuka ndige wira ngiona ri kabangi eterere tu riu ngiikara hau Nyayo ngiikara niho riu ndaikarire ngiaria na muthuri ungi hau ngimwira ni ndirenda we ngiuma hau ndandikitwo ngiandikwo ni muthuri ungi wetagwo mwarimu waikara gwake ni Gatundu ni akiinuka akinyandika hau na ni ari na cukuru ya guthomithia gutuma akiinuka ngimwira ni mwarimu tondu wainuka ona gwa guikara ndire agitheka akije ni tuthie ngigira ngari na ndie kuria ndiratwarwo kina twathitheka road tugithi na mwiki tukingirira haria Muirigo ngikore broti ari nacio hau no waikaraga banga-ini akije uri ikara karumu gaka gako na kari no riri na kirai no gutire kindu kingi uri ikaraga haha no kanjoyagira renti ukandehera ni ndaikarire ngiikara no mbere ona itana heo kuure ni ndathiete riu no ndirorora na bagi ngihaica ngari nginya cia Githurai ngathiga gutha kwene ngamahoya toro kai na ndugwitigira ugithi uguo thina ma ni muru it's true ngithi ngigutha kumwe ngwiciria ikaragwo ni rika riri inini ngikora na kena ire tumerumu imwe makinjira thi ngakome rumu fulani ni ndiagiciria ni kuheo ndaheo ngira thaa 7 yaya ngimuria kai muguka gukoma guku makinjira ino korwo ndokienda uhoro witu ri we ume uthi thaa 7 ningi ngiuma Githurai ni ndirikanaga tondu no ndiakomaga wega ndathire ngigwa toro wanyitira handu mborera-ini niho ndararire na indo ciaku ndirorora na bagi ndakomire handu mborera-ini we 203 ri niho twacemanirie na uyu wahikirie na tondu ari wa gwitu ri riu na ndia muthomire undu no ri kuona tutiagire orata na hindi ru ndakoretwo ndagia mbeca ngakombora nyumba iria ci haria Ngara cia Kanjo cia rerire ni ire nyumba nene na ni ire kibafu kinene kiiganagira uriri ingikorwo ndakombora hau hau niho riu tuonanire nake
ngiuma taũni harĩa harĩ na ngari cietagwo ciathiaga Uganda cietagwo Gateway wauma tea room wĩikũrũkĩte ngĩmũkora hau ngĩona nĩ wa gwitũ na tondũ arĩ cukuru kĩrathi mbere na twarĩ o itũũra niho twakĩaririe akĩnjĩra ona ndarĩ ahikania ũguo na akĩnjĩra no ahikie na nĩndirikanaga ambire gũka gwakwa karumu karĩa tũgĩikara tũgĩcoka akĩnjĩra thamire Gĩthũrai akĩamba akĩhenia nĩ arĩ broti akĩte Gĩthũrai na kũrĩa Kimbo akĩhenia ũguo tũkĩamba tũgĩthamĩra Gĩthũrai harĩ na roundabout mwena ũyũ 44 tũgĩikara nĩ akaruta wĩra ndarutaga kwao marĩ Akũrinũ rĩu harĩa rĩ anjĩrĩte nĩ ndereba kumbe ambĩte agakonia andũ hau no ndacokire ngĩmenya thutha-inĩ ũguo rĩrĩa twaikarire rĩ tũgĩcoka tũgĩthamĩra Kiambu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndagĩire nda mwana ndĩna nda ya mĩeri 7 rĩ na Simon arathomera Ngara rĩ tũtirĩ gĩa kũrĩa niĩ ndĩrathiĩ ngaho niĩ nĩ kũigua hũtĩte rĩ kũrĩ mũthuri warĩ hau mũkũrũ ndathiaga ngamũhoya kĩbaũ ngaringĩrĩra Kiambu ngarĩa tũchips twa 10 na gakũrũ tũrugecagwo ngĩmũhoya ta wiki cigana ũna mũthenya ũmwe akĩnjĩra hĩ na rĩu nĩngwenda kũmenya kũrĩa wĩikaraga ngĩmenya hau ndigacoka ngĩikara hĩndĩ no irio ndĩrahoya ndirĩ ndagũra nguo cia mwana nĩho rĩu ndathire ngĩthiĩ Nyayo ũgwetha wĩra ndarĩ na nda ya mĩeri 7 no itanona ngĩcemania na mũirĩtu ũngĩ akĩnjũria cikũ tũire kũ ngĩmwĩra niĩ ndoire ndathire na gũkũ Kiambu akĩnjĩra nĩguo ndĩrenda gũtumĩre brother yakwa nguo cia ũhiki cia ciana akĩhe 5,000 hau ndarĩ na tũmatirio nyũmba ngĩthiĩ ngĩtuma 5,000 ngĩona cia kũgũra nguo ndarokire gĩkomba ngĩgũra na ngĩthiĩ Isiri ngĩgũra gĩkĩrĩngĩti kĩa mwana ngĩiga nyũmba tũkĩona na mbeca icio tũgĩthama nacio tũgĩthamĩra Mũrango nĩgetha tũkuhĩrĩrie rĩu nĩgetha ndona kawĩra rĩ ngokaga magũrũ Nairobi niĩ twathi Mũrango twathire Karumu atĩ ũngĩingĩra ũguo nĩ nduma birigici ndĩratuona nĩ njũĩ area icio harĩ gandũ ngoro-inĩ nĩ nduma yarĩ birigici atĩ ndũngĩona orona kĩonaki hau nĩho ndaikarire ona ndĩa ngĩikara niĩ mũthenya ũrĩa ndarwari niĩ ndirwaraga njiguaga kũmboeka ngĩmwĩra hai niĩ mũthĩ ndaigua ta ingĩgĩa mwana ngĩmwĩra no niĩ ndĩrona akanjĩra ona nĩ ũkũgĩa ũmũthĩ ngamwĩra niĩ ndĩrahoya Ngai ndikagĩa mũthĩ tondũ ona gĩa kũrĩa gũtirĩ akinyie mĩeri 10 na ndĩramũria ta wĩna broti hana rĩ ndũ provide andũ acio nĩ arĩa marĩ maheni akwĩra anjĩraga atĩ nyũmba icio nĩ cihũrĩte na nĩ rũni akombete koguo cirathiĩ bengi aigĩte mĩaka igana na nĩ ndamĩtarire ĩgĩthira no akĩhe ng'ano ingĩ yathira mĩaka ĩyo rĩu nĩ ndathiĩ Pumwani tũtirĩ mbeca ndathire niĩ ndaikarire kũu thikũ 3 ndakinyire ngĩgĩa mwana na hĩndĩ ĩyo ndĩna nda tondũ ndathire kiriniki na mĩeri 7 Kiambu rĩ niĩ ndathire ngĩoneka blood group yakwa nĩ B negative ngĩrwo tũthi nake twathi nake nĩ ndirikana ndathire anga kiriniki ĩmwe tu nĩ kwaga mbeca 450 iria cietagio nĩgetha ũthimwo tũgĩthi nake no ndetĩkĩrie tũingĩre nake aingĩrire arĩ wiki ngwĩciria we nĩ emenyaga ũrĩa ahana na niĩ nditindanĩrĩre rĩu twĩ Pumwani nĩ aikarire kũu ndanangĩra gũtirĩ mbeca rĩu ũguo niĩ ndanjĩrĩirie kũrĩa irio icio ciĩ kũu njikarĩte kũu no ndĩrarigwo Simon wakwa rĩ Simon wakwa ararĩ akĩtwo nĩ anjũrire atĩrĩrĩ anyonie ndĩohete cuka akĩnjũria atĩrĩrĩ arĩ class 1 mamu nĩ mwana ũngĩ wathiĩ kũgũra tondũ arigagwo mwana ũngĩ aragũrwo na we ndarahũna rĩu ũguo nĩ anyonire na kana thutha wa gũikara kũu thibitarĩ rĩ nĩ angĩrire no angĩrire endetie nguo iria ndagũrĩte cia mwana tondũ nĩ agire mbeca cia kũngĩra ũguo rĩu nguo ciatigarĩte nini tũgĩikara nacio rĩu nĩ ndacoka kanyũmba karĩ rũciũ rĩ kĩatĩka gĩũka tũtirĩhĩte nyũmba twathamire tũtirĩ gĩa kũrĩa rũciũ rĩ agĩũka akĩhingũra mũrango na akĩruta indo ciothe nje akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mũikare nyũmba mũtarĩ ngĩmwĩra niĩ na nĩ mwana ndĩragĩire thikũ igĩrĩ akĩnjĩra ĩhĩ ũragĩire mwana handũ horĩ ha nyũmba
thibitarĩ itukirutirwo mĩrigo nja niho athire akĩaria harĩ mũndũ ũngĩ wetagwo Bishop na hau Mathare harĩa St Teresa hetu nyũmba twarĩ hau tũgĩikara ndirĩ twa kanyũmba kaiga no mattress twarekaga igũrũ twakoma ithuothe Saimo mwana ithe mbĩa cikahĩtũkĩra hau niĩ kũhiũhĩrio ndarĩaga kĩrĩa kĩoneka na nĩ gũthiaga akahoerera gĩkomba ũguo kĩrĩa kĩngĩ ndarĩaga nĩ mboga na makorobia icio nĩcio ndahiũhĩirio ngĩona nĩ tũgũkua niho ndamwĩrire rĩu angĩkorwo we ndũkĩrĩ wĩra rĩ na ũraiga nĩwagwĩte na ngari gĩthũri ũkagũthwo rĩ ndũgĩikare na mwana ona ndaninĩte wiki mwana niĩ thiĩ ngethe we hĩndĩ ĩyo we nĩ ũhonete ona wĩna hinya ona itaninĩte wiki ngĩthi nĩ ndirikana ndaumire na kana kau tũngĩmwĩra tũthiĩ Nyayo ndĩmahenie ndĩramũgĩrĩire nyũmba gũtirĩ mũndũ woĩ ndĩna nda maheria gũthiĩ gũthecwo cindano ĩno ya guoko ndĩragĩrĩire nyũmba nĩgetha mũndũ wanyona rĩ akahe igana ndiagire kuma kũu na ngiri niguo ndekire rĩu andũ makarigwo mwana ndaruta kũ ngamera thutha wa wiki ĩno ngĩmaranyona kuo wĩra makĩnjĩra ndwagĩire mwana ngĩmera nini ngĩmera ngĩanjĩrĩria wĩra ona andũ maugaga kũu atĩ ndĩ mũnjaruo tondũ njaruo nĩcio ciũĩkaine irutaga wĩra hana piece wakigathi haha rũciũ ndetagwo rĩu mũnjaruo ngĩyũmĩrĩria tu nake agĩikara na mwana nyũmba ndakaruta mwana nyũmba nja ota riũa mwana wakwa akĩrwara ricket mũrona ndagĩte na 4.5 gakĩnyiha biũ na iwa haha rĩu nĩahenia gĩthũri nĩ kĩrwaru ũguo ndĩrainũka 5 ngokĩra ngathi Isiri kũhoya mbia kĩroko gĩa tene ndĩmatigĩre nginya cia iria ũrathiĩ kũhoya andũ literally niĩ ndoete ona ndiyo nĩ ate ndirĩ ndakenera mũtũrĩre ngathi na kũu Isiri ndĩkaĩra mĩhingũre ngamera ciana itirĩ na gĩa kũrĩa ndĩ mũciĩ irĩ ningĩ ngaheo mandathi ngacoka ngona mbeca cia gũtigĩra mwana iria mwana ũrakĩrĩire mweri ũtarĩ mũthiru ngima ũcio mwacemania nake ũguo arĩire ngima atarĩ anina mweri tondũ nona niĩ ndĩriumĩra wĩra hwainĩ na gũtirĩ gĩa kũrĩo nĩ wokĩra 5 ũgathiĩ ngamba ngateng'era Isiri na kũu ngahoya ngacoka ngoka ngathi kĩbaro na ndũrĩtie tũbeca tũu tondũ wetia mũtikona gĩa kũrĩha mũico wa mweri hĩndĩ ĩyo nĩ twathamĩra na kũrĩa Kosovo Mathare biũ nĩ Kosovo na kũu Mathare nĩkuo twaikaraga tũgĩikara niĩ ngakinya thaa 5 cia ũtukũ ngĩhoya irio hwainĩ ndĩrahoya kĩroko na hwainĩ mũthenya ũgathiĩ kĩbaro hĩndĩ ĩyo wathiĩ kĩbaro kĩrĩkũ kĩu gĩa gũtuma na kana nĩ gathikũ niĩ ngĩthi nĩ ndirikana nĩ kũrĩ hĩndĩ ndahũrĩtwo building ĩmwe harĩa banga-inĩ nĩ andũ ũkĩhũrwo nĩkĩ tondũ mũtumia ũmwe akiuga atĩ madam ũingĩra gũkũ arahoya nĩkĩ ũyũ nĩ mũkora makĩnjikũrũkia stairs makĩhũra na maugĩte ndwarwo borithi ngĩmera hihi nĩ ndĩrĩ mũici ngĩinũka ona ndirikanaga building ĩngĩ nĩ ndaheirwo ndathi kũmaĩra ndirĩ gĩa kũrĩa rĩ manjĩkĩrĩire indo kamũnyore nĩ ndeciria nĩ ndainũkire ngenete kamũnyore nĩ karitũ no kumbe nĩ waru mbuthu na karati na wakinya thaa 5 manyũmba nĩ Saimo arĩraga nĩ ũcio mwana nĩ kuona mwana nĩ aramũrĩra irio gakima kaigana gaka karagayanio maita mana na ngatigĩrio ka rũciũ mwana ũcio agĩikara na thĩna mũingĩ mũno nginya ũndũ oraga mũciĩ na noigua ndahika nake mwana wakwa agĩthĩnĩka biũ mwana agĩkinyia mwaka na nuthu ndarĩ ahota kũrũgama nĩ arwarire riketi ũyũ nake ndĩrainũka ngĩmũhoyagĩra mbeca agathiĩ thibitarĩ no ndiramenya kũrĩa arwarĩte arakwĩra no gĩthũri nĩ accident nĩ accident rĩu nĩ ndakĩrutaga wĩra njetereire na hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩramũhoera ndĩrorũra Nairobi ng'ima ngĩyaragia agathiĩ thibitarĩ athiĩ thibitarĩ St Mary ndĩrĩona mwana mũnini brother yake aikaraga US nĩ okire ndiĩ kana nĩ moĩ kana arĩ mũrwaru kana nĩ atĩa no nĩ mamũtwarire St Mary mamũtwara St Mary agĩthimwo na akĩheo ndawa no ndokire akĩnjĩra kũrĩa arwarĩte anjĩrire no gĩthũri na no tondũ araikara nyũmba rĩ nĩ ahotire kũhitha ndawa agĩcihitha mĩaka mĩingĩ niĩ ndirĩ ndikamenya tondũ nyũmba nĩ gacingo rĩu ndakinya hau nĩ cinyuagwo na mathaa rĩu acokaga aikarĩire ũrĩrĩ rĩu acokagia mbathi ũguo akoya ndawa nĩ egũcirutĩte mũthenya oya ndawa ĩmwe ũguo rĩ akameria aikara ta ndagĩka 5 akanjia ta tũmaĩ twa kũnyua ĩrĩ kanua nĩameririe nĩameretie akĩoire na ameria
akameria ni ndikamenya tondu agitũrĩte nyũmba tũgĩikara na thĩna tũgĩikara no kũhoya irio na njĩra arerirwo ndawa icio ciĩna hinya arĩage wega ũguo niĩ nĩ kũhoya tũgĩikara biũ niĩ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩngĩ ngĩinũka gĩcagi kũhingĩtwo ngĩmania ciana ici itikũrarĩra rĩngĩ reke ndĩmainũkie gĩcagi rĩrĩa nginya nĩndanjĩrĩirie gũtwara mwana kiriniki Kenyatta ndarathiĩ ũguo no nĩ acokire agĩthiĩ ngĩinũka gĩcagi kũgĩra mbembe ndathi ndagĩra rĩ ndaheirwo mbembe anga marebe matatũ na waru no twĩ stage tũkĩmũhũrĩra na mami tũkĩmwĩra nĩ gũka na nĩ sister yake ndamwĩra ta thiĩ oe mũthoni 500 nyinũke twarĩ ha 350 nginya Nyahururu na hau hangĩ 50 ngĩmũtigĩra 100 one gĩa kũrĩ na tũkinyia Nyamakena ndainũka rĩ tũgĩcoka gũka niĩ tũkĩmũhũrĩra thimũ twĩ hau stage Mũrico ngĩmwĩra hĩndĩ twĩna indo nyingĩ no kĩmũtũnga Nyamakena akiuga nĩ sawa niĩ ndakuhĩrĩria na gũkũ Kĩmende ngĩmũhũrĩra akĩnjĩra ndĩ taũni ngĩmũhũrĩra ndĩ Kangemi ngĩmwĩra ndĩ Kangemi anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrathire na nĩ ndĩronire wĩra ũreciragia nĩ ũheaga thakame Ngai ngĩmũria karĩ atĩ ũraria akĩnjĩra ndĩronire wĩra Meru na nĩ ndĩrathire niĩ tiwe ũheaga thakame na hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩrĩtie ngakomba mbeca taũni kũrĩa ndĩrandĩkwo ngamũigĩra iratũ akekĩraga nguo atheraga akendia ciothe agekĩra nguo na ngĩtua no itherũ ngĩkinya Nyamakima na mĩrigo yakwa na ciana ndakinya Nyamakima ngĩmũhũrĩra ngĩmũria akĩnjĩra kaiguĩrire atĩa nĩ ndĩronire wĩra tiwe ũheaga thakame sister yakwa andĩkĩtwo hau Nyamakima ni mbembe imwe ngĩoya ngĩtwara hau na cianinire hakuhĩ mwaka itarĩ ndacigĩra ũtawagĩra ngĩkuua ciana ciakwa na tũbebe tũnini na tũwaru ngĩthiĩ ngĩcuka harĩa Saint tũkĩambatĩrĩra rĩu kũrĩa Mathare twathiĩ Mathare rĩ kũhingũra nyũmba nĩ vacant indo ciothe nĩ njeheri meranire na sister yake mahe fare magĩkuua indo na ciarĩ ciakwa no iga ndarutaga wĩra nĩ ndagũrĩte magĩkuua indo ndakorire nyũmba vacant twacemanagia na andũ ngĩambata ũguo makanjũria atĩrĩ mama Saimo simuri hama ningĩciria atĩ nĩ tondũ aronire ngĩinũka gĩcagi nĩ kĩaro ndiramenya na niĩ ngamera aca tulikuwa tunaenda Ushago gũkinya nyũmba nĩ vacant nĩ ndirikanaga twarĩire karati iria tuokĩte nacio tũgĩkaria mwena ciana ngĩrĩra tondũ ti mũndũ mũkũhĩtanĩtie ngĩrigwo nĩ atĩa gwathiĩ hĩndĩ ĩyo na ndũramenya nĩ mũrwaru ndiũĩ ona ndarakwĩra ona tiwe ũgakwĩra mwarĩa karati mwakomire kũ tondũ gũtirĩ nginya ona kĩ nĩ ndirikanaga gacituru kangĩ na gegũkũ gatene mũno ndagũrĩte mũrango nĩko ciana ciakwa ciatũrairĩranagĩria cikarĩe ngĩcoka ngĩhũrĩra sister yake kĩaga kuoya thimũ ngĩhũrĩra mũthuri akĩnjĩra ona ndamakio nĩ ndeto icio ndĩmũhũrĩre akĩhũrĩra akĩnjĩra onjĩra nĩ ona wĩra no kumbe indo ciĩ kwa Mũthoni marĩ nake hau niĩ mũthenya ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩ kwa Mũthoni Gĩkũyũ mareke njũke twarie niĩ nĩ ndarumirwo kũu nĩ brother ciake na sister ona itĩ ciake nĩ ciakwa nĩtwe twaikarĩire indo ciakwa ciarĩ kũu na itirĩ cioima nginya ũmũthĩ kũu Kikuyu gwa sister yake makĩnuma makĩnjĩra ngoragwo ndĩ mũrogi nĩ ningiragia mwana wao nĩ wĩra mbona tene nĩ arutaga no matiũĩ nani nĩ kũrigwo ndĩrarigwo nĩkĩ tondũ ndirĩ ndarĩa ciringi yake makĩnuma nginya nyoka ngiuma kũu nake akiuga ndakũnyenda na ndikanamũbuate atĩ ngĩcoka ciana wathiĩte nacio ndamatiga gũkũ ndathiĩ Gĩkũyũ niĩ ngĩcoka na tũgĩikara nyũmba ĩyo tũtiarĩhĩte ngĩthiĩ kũrĩ mwene ngĩmwĩra nĩ ndĩrakorire nyũmba nĩ vacant na rĩu ndĩrarigwo takĩnjĩra werĩ ndona ũguo atigĩte cindũ wethiĩ ũthame nĩ ndakũrekera mbeca icio na warĩhaga mbia cigana ĩyo ndarĩhaga 15 rĩu ĩyo yarĩ ya mahiga ngĩthiĩ ngĩetha ĩngĩ yarĩ ya ngiri ya mabati na ndithiminde kĩguũ kĩaumaga mũrĩmo ũrĩa wa borithi ya kĩrĩa gĩgoka kĩihũrĩte nyũmba gĩgaikũrũka tũkeheria mabati gĩgathiĩ gĩikũrũkĩte na tũrakoma thĩ na nĩ ndoro-inĩ tũgĩikara nĩho anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ũkũnyenda itarĩ na kĩndũ njoke kai niĩ anga nĩ ta kũrikari ngĩmwĩra ũkakuĩte kabagi
Agĩũka akuĩte kabagi gake agĩcoka nyũmba ĩno, rĩu nĩndagũra gatanda, nĩndanjĩrĩirie kwĩbanga ndagũra itĩ. Hĩndĩ ĩyo ũraruta kawĩra karĩkũ nĩgetha ũhote kũgũra gĩtanda rĩngĩ? Kau ga gũtuma, rĩu nona kũu Mathare indo Na ciana ũratiga kũgĩthiĩ gũtuma? Nĩ cianjĩrĩria cukuru, ndeno nĩwe wathiaga thukuru kangĩ ketagwo na hau kena kũu Mathare, no Simon nĩathiaga taũni. Rĩu Simon atũrĩte ahenanĩtie atĩrĩ agĩthiĩ Ngara, akorire ĩkwe waku bĩa, mami akwa uko nyuma, kamwĩra akinyĩrĩirwo nyina rĩ, ikanga rĩgakorwo rĩariganĩrwo na akorwo acuka Ngara, rĩu atũrĩte ũguo. Nĩacokire rĩu na agĩcoka ndarĩ ona kĩ, na tũkĩanjĩrĩria maica. Na akĩnjĩra kĩrĩa kĩratũmĩte athiĩ nĩ gũkorwo nginya ndarĩ wĩra, na tondũ kwao marĩ akũrinũ rĩ, ndakoretwo akĩhenia nĩ hĩndĩ ĩrĩa ya mĩcuki, akĩhenia mĩcuki kuma acenjia mawatho rĩ, nĩ abatiĩ gũcenjia license ĩrĩa nĩgetha akorwo atarĩ mũkũri. Na ni ndarĩ mũkĩgu na ndiamenyaga ĩracenjio nĩkĩ na license nĩ license. Akĩnjĩra rĩu ona ndarĩ eruta ngari, nĩguo no maheni. Sister yakwa agĩkorwo eka ũhiki, 10,000 ndonire, ngĩmwĩra gũtwara driving, ona ndierĩire ona ko, ngĩmũtwara Hastega, na tũgĩthiĩ tũkĩũria, na ngĩtuĩka tũgatwara mbeca rũciũ, ngĩmũne no ndeciragia ndathire driving. 10,000 acirĩrĩire Nairobi. Niĩ rũciinĩ tũgathiania magũrũ 50 okorwo ndĩnayo ngamũne arĩe, tondũ nona nĩ arĩ na ndawa, atindaga Uhuru Park akomete. Ikara niĩ ndatũra ndĩmwĩraga marĩrĩa ũkorwo na wĩra ma niĩ moka njigĩra wĩra wa gũtuma, nĩnogete nĩ kwandĩkwo, no ndwandĩkwo mũthĩ rũciũ kabutu no. Na akĩnjĩra nĩ sawa. Hani we merirĩria maku marĩ gwaka mũciĩ? Na ndaigua ndingĩcoka mũciĩ, nĩ thĩna-inĩ, na nĩwonaga tene mũndũ nĩaiguaga ũru mũno matiganĩte na mũthuri. Na hĩndĩ ĩyo rĩu ningĩ o ndĩ o taũni nĩndahũrĩrwo nĩ cibũ thimũ, anjĩra arĩ Mĩrũ, akĩnjĩra hĩ kũrĩ kana ng'ani aciarĩte tene, mũtumia wake nĩ akuire. Ona no ndahũrĩrwo thimũ ngĩrwo mũtumia nĩ akua, ngĩcoka na ngĩthiĩ ngĩmwĩra twahũthagĩra thimũ yaku, ndaini yakwa nĩ ya tene mũno, rĩu nĩaheanĩte namba ĩyo, ngĩhũrĩrwo ngĩrwo mũtumia ng'ania nĩ akua, ngĩthiĩ ngĩmwĩra tondũ ndarĩ na thimũ. Rĩu nĩwamenya nĩ ũndũ wa gwĩtĩrwo wĩra rĩu nĩ ndarĩ na thimũ ĩyo, ngĩcoka ngĩhũrĩrwo ningĩ nĩ cibũ ngĩrwo kũrĩ kana ge gũkũ Mĩrũ, ũrĩa itoĩ kana kwarĩ Mĩrũ kana kwarĩ kũ, kana nĩ mũcoro arĩ naguo tondũ arĩ mũkora. Ngĩhũrĩrwo ngĩthiĩ ngĩmwĩra kana kau nderwo kage, ngĩkomba 2,000. Rũciinĩ tene ũcio Mĩrũ, ana ngathire hwaĩ-inĩ, agĩthiĩ rũciũ nĩwe ũcio na mwana kĩroko gĩa tene kĩa nduma, ũtangĩmenya kana rĩu athire Gĩthũrai kana athire kũ, no nĩoka na mwana. Ningĩ nĩ kwĩyaria kũrĩ andũ taũni, kana nĩ ndareherwo gatirĩ nyina, ndeithiai ndĩkagũrĩre uniform na mabuku, makĩndeithia ngĩgatwara kũrĩa Simon athomagĩra Riverbank. Thutha wa thikũ 2 Simon makĩinũka, tondũ nĩamuoyaga makainũkania, ndakorire mwana hau nja. Ũyũ athire akĩmuoya na akĩmũtwarĩra, magĩkorwo macorete na sister ciake, makĩmũtwara Gĩkũyũ na uniform ngĩreherwo na Kamũnyore. Matharaũ itarĩ ndona. Niĩ tũgĩcemania harĩa taũni ngĩmũria nĩkĩ gĩkĩ ũkuĩte, akĩnjĩra nĩ gũthiĩ kũmenyera mbere. Nya tũkĩinũka. Rĩu Simon nĩguo ateng'eria akĩnjĩra mama, niĩ ndinona mwana. Nĩho augire ĩhĩ nĩamũtwarire Gĩkũyũ. Ngĩruta wĩra wa buri. Na ndĩyarĩtie nginya cukuru nginya mbeca. Gĩikara. Rĩu arĩkia kothi ĩyo auga nĩ athiĩ driving rĩ, akĩnjĩra nĩona wĩra wa Estradi wa gũkuaga mũndũ ũngĩ mũwaria, akarĩ mũhĩndĩ. Na niĩ ngamwĩra, akĩnjĩra arĩhwo 10,000. Niĩ na ndimũria atĩ experience na weruta ũmũthĩ rĩ, ndiaririkana kũria maci. Niĩ ndakenaga mũico nĩoka na 10,000 njigaire. Mũico wa mweri gwĩ mweri kĩndũ 27, akĩhe mweri ũcio akĩnjĩra nĩ ahoya off. Ũguo agacoka mweri 6 mweri 6 ataimĩrĩire, no menya nĩarigwo aikara wĩra-inĩ na ndarĩ wĩra rĩ, tondũ nĩ kũhenia henagia rĩ, akaruta mbeca kũ. Rĩu ũguo okire akĩmenya gũikara nyũmba, agĩeterera ndĩhwo kũrĩa, ngĩoka ngĩrĩha tũmathirĩ tuothe, ngĩtigwo 0. Ngĩcoka ngĩrĩha nyũmba, agĩtigĩrĩra ndirĩ kĩndũ agĩthiĩ. Niĩ ndĩ harĩa wĩra-inĩ ndĩratinda ngĩmũhũrĩra thimũ, nĩ mũrĩhirwo? Ndarire 10,000 hwaĩ-inĩ, Ngai
akĩnjĩra botige na gũkũ gũtũkĩte ũru mũno. Kai gũkobanga ona mũhĩndĩ arendirie wĩra wothe Westland ndarĩ kuo rĩu ona twĩhana tũraigua inegene twathiĩ gwake na gũkũ kĩrĩrĩcu Kai ngĩmaka ũrĩmwe ngĩrigwo Kai na nĩ mbeca icio njetereire na mũhĩndĩ kaingĩ tingĩmatunyanaga mbia marorete ya kĩrĩrĩcu ũguo magũrũ mathiĩ kwa mwene mathiĩ ngĩmũhũrĩra akĩnjĩra reke ngũire ona mũciĩ nĩ arendirie na thigari iria ciĩ haha iria ciĩ haha nĩ mũgagaca tũtingĩingĩra tũrakarĩte ũru mũno. Niĩ ndĩrĩ wa wĩra-inĩ nĩho ndaiguire ndarĩrio na mũgambo ngerwo mũndũ ũcio atũrĩte akũhenete. Ndaigua ũndũ ũcio na niĩ kahũa-inĩ ngĩthiĩ ngĩmwĩra niĩ njiguire nderwo ũtũrĩte ũhenete maũndũ macio mothe ũtũrĩte ũhenete na akĩnjĩra nĩma tũgĩikara akiuga nĩma nĩmatũnyirwo nĩ tondũ thi Westland ũtĩra karĩa kawĩra ngĩthiĩ na mbere na gũikara niĩ tũikarĩte ũguo rĩ rĩu nĩanjĩrĩria haro tondũ nĩanjĩrĩria kuona nĩ ta ũramenya rĩu maũndũ make nĩanjĩrĩria rĩu gwĩka kaũndũ agakũgũtha ndikoiga akũhũra ĩni mbara ya mwĩrĩ na guoko ũguo agakũgũtha ĩni kana kĩrĩa kĩhegwo agakũgũtha nakĩo tondũ rĩu nĩarona atĩ nĩ ta wanjĩrĩria kũmũcanũka na rĩu wamũcanũka nĩ ũgũthiĩ na nĩ ũmũheaga gĩa kũrĩa tũgĩikara na ndikoiga mbu tondũ ndirenda gũconoka tũgĩikara tũrĩ kũrĩa Mathare tũgĩikara nĩho rĩu no arathiĩ thibitarĩ na kĩrĩa ciĩhere no ndikarora bagi yake tondũ niĩ ndahũraga nguo ciake ndanũra-rĩ agacikũnja akaihũria bagi niĩ ngatua atĩ nĩ kũndai anjĩra gũkũ rũthingo-inĩ rĩ ndona nĩ kũrĩa kĩrĩa nĩ ikũgĩa rũkũngũ niĩ ngakiuga no sawa ndikarora bagi ona hatirĩ ihinda rĩa kũrora bagi twaikara-rĩ niho mũthenya ũmwe athire kĩrĩa mũthenya ũmwe nĩguo athire agĩcererwo ndiĩ nĩ ateciririe agĩciria thiĩ gwa sister yake ngĩmũhũrĩra tathagia tũngĩmũria kaĩ wĩkũ we thinacara akoragwo nyũmba ngĩumire ũguo thinacara nyũmba ti mũndũ wa gũtukĩrĩrwo nĩho okire atĩ nĩho ndeciririe ngĩigua tu nderwo atĩrĩ ta thiĩ ũrore bagi ĩrĩ nĩ wacemania ndawa tũbaba tũihũrĩte bagi na iria nyuaga haha ta panado ciatũrĩte haha igũrũ na no gwĩciria weciririe ũthiĩ bagi-inĩ ndaiguire nderwo thiĩ bagi-inĩ ngĩmĩrutania na nĩ ndirikanaga ngĩrora bagi ngĩkora ndawa ngĩigua ta ndathũka kĩoko tondũ nĩ ũĩ tũbaba tũu ndũĩ na ndiacionaga ngĩnyua hau ũguo nĩ ndeciririe anga kũrĩ ũndũ ciandĩkĩtwo nĩgetha amenye nĩ ngĩrigwo nĩ atĩ ngĩcigana ndiarie ũcio agĩũka ngĩmũria niĩ ndamwĩrĩte kumbe ũkoragwo ũrĩ mũrwaru na ndũrĩ wanjĩra okire rũcinĩ tene kĩnjĩra kũ ngĩmwĩra nĩ ndawa icio ciĩ hau nĩkĩ rĩu we aratua ndĩ mũrwaru niĩ rũcinĩ ngĩmwĩra oro rĩu itaneka ũndũ ndathi St. Teresa ngathimwo tondũ angĩkorwo nyuaga ndawa na ndũnjĩraga-rĩ reke niĩ ngathimwo ngĩkua mwana nona mwana rĩu ahinyĩrĩrĩkĩire ũrona piũ nĩ mũrwaru nĩ ũndũ wa ricket tũgĩthiĩ ona ndamũria ndirenda counseling ndirĩ no ndĩrenda ũtũthimwo tondũ mũthuri nĩ mũrwaru ona nĩ tiguo ngĩhana ngĩthimwo ngĩkora ndirĩ mũrwaru ngĩcoka ngenete ngĩa kũiganĩra ningĩ thaa 8 nĩ ũcio na mwana opumwani ona ndiĩ kana nĩ gũthimwo ngĩmoria magĩthima ngĩkorwo ndirĩ mũrwaru ngĩcoka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ona ndamũria nĩ ta kũrogwo ndarogetwo na ndirĩ nĩ tandũ ngĩmwĩra ona ndakĩona ndũrĩ mũrwaru itakĩrĩ ndĩrĩ mũrwaru tũgĩthiĩ na mbere na maica Ngai na nĩho rĩu ndacokire ngiuga atĩrĩ tareke thiĩ Kenyatta ngĩmũhenere ngĩthiĩ Kenyatta ngĩthimwo ngĩrwo mũgoka nake agĩtĩkĩra ndaregaga tũgĩthiĩ nĩ gũthimwo hau-rĩ we nowe wonekire nĩ mũrwaru gĩkĩro metagwo disconduct couple tũgĩtwarwo kũrĩa mathondekagĩrwo na ngĩrwo ndĩmũtwarage kiriniki indo iria tũrirwo tũhũthagĩre-rĩ mĩbira twanengerirwo kabox kagima cikoragwo ciĩ kanyamũ karaihu ũguo no kũruta ũrutaga kamwe kumbe aciunĩranĩririe ũguo itarĩ kuo ndiĩ kana nĩ magathioire kana nĩ kahiũ ka mũcumarĩ agĩcigambia igĩtũrĩkana ciothe agĩciĩkĩra karima
ciothe o ũrĩa cikoragwo na niĩ rĩ tondũ nĩ ũtukũ ndũratindania mũndũ ndũngĩciria no eke maũndũ moru. Yani we ũrĩ ona ũmĩrĩru wa gũikara ona ndiramũtiga no mĩrĩu nĩ twerwo ũrĩa tũrĩikaraga ona ndiramũtiga no nĩ ndera mami akĩnjũria mũrĩikaraga atĩa kũndũ kũu mwereke ndĩyũmĩrĩrie nĩakĩra ũrĩa tũrĩikaraga na mĩaka nĩ thire yakinya 6 7 na ndũkĩrĩ warwara na niĩ ndirĩ ndamwona akĩũrũra nyacitũra ciothe niĩ rũcinĩ ngarigagwo nĩ atĩa kũrathi ngamũria akĩnjĩra niĩ nani ndiũĩ tondũ ciothe nĩ ndũrĩ nĩguo ndatuire itua gũcirora ndakorire ciothe itũrĩtwo ũguo akĩnjĩra nĩguo twaneirwo atĩ nĩguo twaneirwo irĩ ndũre ũciarĩ na nia ya ũndũ ũngĩ hihi ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndathire nginya harĩa pakĩũri ngĩmwĩra reke ngagĩra ingĩ cikoragwo cigĩtwo handũ ũguo ngĩthiĩ ngĩrũma gĩkundi ngĩmwĩra na ici to ti ndũre na twagĩte ici reke rĩu nĩ niĩ ndĩrĩkaga tũgĩikara nĩho rĩu anjĩrĩirie acirutaga life kai rĩu nĩ njĩrĩire nginya gũkũnyitaga kĩa hinya atĩ na ndarenda kũhũthĩra protection nĩ araruta arakĩruta no mĩrũ ndũkũmenya akĩruta ũrĩmwe na niĩ tondũ atindaga mũthenya toro rĩ ũguo tukũ rĩ we ndakoragwo na toro niĩ tondũ ndakomaga ta mũndũ ũkuĩte kĩroko no igua ndĩraroka kũhoya na tukũ ndĩrainũka thaa 5 rĩu nginya ng'aragu mathĩna macio mothe ũrakoma ta mũndũ ũkuĩte nĩ ndirikana ndeyohaga rĩtho ngeyoha haha na ngeyoha magũrũ-inĩ kai gũtirĩ itatheko rĩu no ndeyoha haha na ũgakundĩka haha no rũcinĩ ndakoraga itarĩyo rĩtho nginya ndĩmũnyite kĩa hinya ngai na ndinaigua oye niĩ ndikana nĩ ndawa ndaheaga ũtukũ kana nĩ atagwathia no ndakora ndĩmũnyite kĩa hinya na cuka hatirĩ na ndĩraũkundĩkĩte ona magũrũ ndũngĩhota kweheria na ngĩikara mana mathĩna ngĩikara rĩu ona tukũ ndiakomaga nĩ gwĩtigĩra ĩni na rĩu ngoro yaku ndĩramaka kana hihi nĩ ũrwarire onawe rĩu ũrĩa ona guoya ũgathiĩ ningĩ ũgathimwo rĩngĩ ngĩikara rĩu nĩ atuĩka mũndũ mũkari biũ ngĩona rĩu ũyũ nĩ arĩnjũraga ũtukũ ngeraga sister yakwa ũrĩa kũrathiĩ akanjũria niĩ kũu ndingĩikara ngĩikara nĩho rĩu niĩ ndathire ngĩigua ngũkĩhingwo cukuru ngiuga nyinũkie ciana rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndatuĩte itua niĩ no nyume ndainũkia ciana rĩ ngĩũka rĩu ndetho na ndirĩ ona thumu nĩ ndirikanaga ndeno arĩragĩra thwiti gathumu nĩ gatũrĩte hau nĩko ndamũneaga o mũthenya nĩ gakoretwo gathira bario gatingĩgũra onake ndeno gacoka kau eno nderwo ndĩgũraga rũciũ agetia thwiti ngamũnengera oko agathiĩ akerwo ndĩgũraga nginya akĩona mbeca nĩ ciatigire kũgũra kĩndũ tũgĩikara ũguo nĩho rĩu niĩ mainũka gĩcagi-rĩ ngĩciũria nguma hĩndĩ ĩyo nĩ ndakoretwo mainũka gĩcagi ciana nĩ ndacinũkia na ndaroka ihenya rũciũ indo itikaroke gũtwarwo kũrĩa itwaragwo ndarokire na nduma na nĩ anjĩra ndikamainũkie na ngĩkorwo ndarĩ na kawaleti kaiganaga o kawalet kanini kabeti kaiganaga ona ciringi 10 ngaikia ona ciringi mwana nĩ aingĩra class 8 na ndiakagimara na andũ rĩu nĩ ndahotete gũsĩbu ngiri kabeti kau kaiganaga ũũ rĩ ndambũrĩte bagi ngagaikia rungu wa raini na ngatuma mũthenya ũtukũ nĩ ndagĩkomaga to mũthenya nĩ agwĩtinda mũciĩ ndũkauge nĩ ingĩrĩte kabeti-inĩ kau beti ambũrire ũtukũ na ĩgĩtumwo na akĩruta ngiri na agĩtuma na agĩcokia kabeti no nĩ rĩona ngĩthi taũni ndĩratua mbeca ciĩha ndingĩahotire gũsĩbu ona 10 bara kana ũheo ndokaga ngarĩkia nginya ĩgĩtuĩka ngiri ya karatathi kai niĩ ndĩrona na ndĩrathiĩ nayo bagi taũni ngĩciragia ngiri ĩrĩ oha nginya ngona kĩbaũ gĩa gũikia hau ikinye ngiri na 20 ngiri yarutirwo tene na thĩ ikĩhora oima niĩ njikarĩte hau ndĩ taũni ngiuga tiri mũndũ nĩkĩ twĩkana ona ndiramenya
ngĩciria thi gwa cibũ Huruma ngĩhaica ngari ndarĩ na gakũmi o gwa cibũ meni cibũ harĩa nginyĩte rĩ ndĩrenda tũtigithũkanie na Mũthu nĩanogetie nginya nĩ haro akĩnjĩra tũtitigithũkanagia andũ no rũciũ kai marũa maya thi wethe mũthuri wĩtagwo Wamacĩ nĩ mũthuri wa itũũra ũmũnengere are niĩ ndĩ njĩra rĩ hakiri ndĩ gwa cibũ thĩinĩ rĩ ngĩigua thamiri kĩnjĩra ngiri yaku ndĩtũire mandũkauge wamĩcĩvĩte ihinda rĩigana atĩa kai ta mĩeri ta ĩtano naiguo nĩ kũhoerera ngiuma ngĩra cibũ reke tuonane rũciũ ngĩkinya na hau ngĩambũrĩra nĩ no karũrigi ũguo tondũ aratuma na ihenya ngĩkagucia ngĩruta kawareti karĩ kĩndũ onakĩ ndarĩrire kuma ha cibũ Huruma ngĩingĩrĩra kũu Mathare ngĩrĩraga andũ makanjũria nĩkĩ kaĩ kũrĩ mũndũ wakua ngamera aca no ndiameraga ngĩinũka ngĩrĩraga ngĩrigwo mwana akagimara na kĩne 8 kwarĩ kĩndũ April niĩ ndakinya nyũmba rĩ TV na radio ndarĩ nayo rĩ ngĩtwarĩra kamwana kangĩ nĩyo ndang'ũrĩkire na ngĩtũigua rĩu ũmũthĩ ahũra nĩ ngũrĩra ngĩthi ndinĩ kwathire ndiamũkorire nyũmba agĩũka hwaĩ-inĩ ngĩetha Wamacĩ ngĩmũnengera marũa na ngĩmwĩra agĩũka kĩndũ thaa 1 niĩ ndaingĩra nyũmba na ngĩikara TV ndiakĩhithie na hau agĩũka kĩndũ thaa 1 akĩũka anotete gũtirĩ TV na gũtirĩ radio akĩnjũria TV thire kũ ngĩmwĩra ĩyo nani rĩ twarĩirie andũ aitũ ũrĩa watwarire icio ingĩ rĩu ngĩte ngũrũ akĩnjĩra ũmũthĩ ngũkũhũra ngĩmwĩra ũmũthĩ nĩ wahũra no nguga mbu na ngwĩtanĩre akĩenda kũhũra rĩ Wamacĩ ũyũ kĩrehe marũa akĩmũria gũkũ nĩkuo kwa ng'ania ĩĩ na nĩkĩo cokete kũrũa akiuga ĩ ndimũhũraga tondũ nĩ aramenya kũrĩa nĩ akonanĩte ndangĩetĩkĩrire gũtwarwo borithi ũguo amwĩrire ndararũa na ndakarũa tũgĩikara rĩu nĩ anengerwo marũa ĩrwo athi gwa cibũ akĩhũrĩra mwarĩ wa nyina akĩmwĩra ndwarirwo nĩ wacaima gwa cibũ ĩ rũciũ nĩ mũgoka mũthikĩrĩrie cira makĩmwĩra nĩ sawa magĩikaikara makĩmũhũrĩra makĩmwĩra ng'ania ndũkanatinde ũgĩthi wera ũkagwo ndwararire tũikarĩte thĩ ũũ ndararire njikaire thĩ ũũ ngĩbanga nguo cia ciana na mbica ona mbica ndiũĩ ciana no aririkane ciana tondũ ndacioire cia akĩnjĩra ngaĩra mbica ngĩmera tondũ wamahũrithia rĩ thiĩ na wega agĩthi rũcinĩ thi na cararĩ mũthiũ niĩ ngĩroka gwa cibũ ngĩmwĩra ũrĩa gwathiĩ ũguo na nĩ manjĩra we rĩrĩa ũkenda kuma rĩ nĩwe ũgatwĩra tũmenye ũrĩa tũtigakwĩra ume niĩ ndathi gwa cibũ akĩnjĩra atĩ ũcio nĩwe ũkĩrĩ na mahĩtia we thiĩ ũthame niho ndahũrĩirie andũ aitũ mami mũthuri wa sister yakwa makĩnjethera nyũmba na gacarage na magĩũka na ngari tũkĩbanga indo tũkĩbanga rĩu hĩndĩ ĩyo tũkĩbanga nĩ arahũrĩra thimũ akanjũria atĩ ndĩ mũciĩ ngĩmwĩra ndĩ mũciĩ no reke tũcemanie taũni hĩndĩ ĩyo nĩ indo ndĩrabanga na ndĩrarĩhire nyũmba ira na ndingĩcokere akiuga nĩkĩ ũikarire ũguo reke njũke na ndoka nĩ tũkũhĩtania ngĩmwĩra ndakwĩra ndĩ njĩra niĩ ndonire ngari yakũra tũkĩgerera Mũthaiga ndamũria ũmenye woka ũrĩrĩrie bara tondũ niĩ nĩ thire nĩ thire ũgoka gũcanoka kĩnjĩra ndoka ngũkũhũra nake na kũrũa ndoka ngũkũhũra ũru mũno ndũkĩndutithia wĩra wa wanogo ngĩmwĩra we oka nĩ ũkuona ndirĩ kuo rĩu nĩho ndahotire gũcothamĩra ndenderũ na ngĩanjĩrĩria kwĩikaria na ndiarĩ wĩra hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2010 April 12 na mwananĩte nake 2003 ngĩgĩa mwana 204 ngĩthamĩra na gũkũ akĩrigwo kũrĩa ndathire rĩu ona tũtituonana kuma hĩndĩ ĩyo rĩu hĩndĩ ĩyo andũ gĩcagi nĩ makunyanaga makoranagia Wanjikũ ũrĩa arahikirio nĩ ng'ania na nĩguo tũkonete andũ gĩcagi tondũ amahenagia kũrĩa araruta wĩra rĩ nĩ kũmaingĩrithia ciana ũguo oka Nairobi rĩ agwĩtagia 10,000 akaingĩrĩra mũrango akwĩra ũrũgame harĩa nja nĩ building cia Nairobi cia mũrango wa mbere na wa thutha ũkarũgama harĩa nja akaingĩra ũguo akaingĩra agathiĩ mĩrĩte mũtumia agatinda hau naumĩte o gĩcagi
Toni akiguire ng'ani arutaga wĩra kunari nĩ twanjoere mwana aikara aikara nginya hwainĩ andũ makamũria nĩkĩ mama ũikarire haha tuma na mũndũ naingĩra wabici gũka kĩmwĩra ici ti wabici nĩcio nĩ mastoro ma andũ Ngai agathiĩ ũguo akonete andũ Nairobi na rĩu gĩtũmi gĩacoke nyũmba rĩ nĩ tondũ nĩ akonanĩte Nairobi ndangĩcoka nĩkĩo gĩatũma arute kĩremba rĩu ndangĩcoka Nairobi tondũ akonete aganda agakona andũ aingĩ andũ a gwitũ Mũrico akonete othe rĩu nĩonaga ndangĩenda handũ megũcemania nao na twacemania na andũ a Mũrico anjĩraga ndiendaga ũhoro wa andũ a Mũrico no niĩ ndiramenya rĩu ndaima nĩguo erirwo atĩrĩ Ngai tuonire Wanjikũ waku ahika kũu tũkĩigua tha nyingĩ mũno tũtingĩagĩkwĩrire kwahanire ũguo ndenda twambe tũikĩrie oro hanini nĩgetha tũcoke na part 2 ũtwĩre rĩu no athamĩra Ndenderu na no wambĩrĩria maica na ciana ciaku tũmenye nginyagia rĩu haha 2022 mũikaranĩtie atĩa na ciana ciaku na mũtũrĩre wanyu oro hamwe tũkwamba gũikĩria oro hanini ĩyo nĩ part 1 ya rũgano rwa Miriam no igua ũrĩa wothe atũtwara moritũ anagerera na maũndũ maingĩ mũno marĩ ruo rwa mwĩrĩ na ruo rwa ngoro no nĩwe twĩnake haha mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ arahota kũheana rũgano rũrũ ona agĩthekaga tondũ rĩmwe rĩ Mũgĩkũyũ augaga gũtirĩ itatheko no of course mũndũ ndaratheka atĩ tondũ nĩ tondũ nĩ ũndũ bane aca nĩ tondũ wa kuona atĩ Ngai nĩ amũrutĩte kũu guothe na akamũkinyithia harĩa arĩ mũthenya wa ũmũthĩ koguo tũikĩrie oro hanini tũracokereria ndũgathiĩ haraya ũngĩka mathabu rĩ wĩige deposit ya ciringi 50,000 o mweri ũrĩhaga ciringi for 6 months 6 months times 2 nĩ mbia cigana 6 months times it's times 20,000 how much is that 120,000 plus 50 mũndũ ũcio nĩ arĩkia mũndũ ũcio nĩ arĩkia kũrĩha mũgũnda wake so 20,000 no own mũgũnda wĩna 20,000 only sure every month yes that easy and you get your title wow thanks to Brico Homes tondũ angĩkorwo hihi mũndũ arĩa irakona tena kĩnini mũno no angĩhota gũkĩgayania wega kahinda-inĩ kau rĩ agũkorwo arĩkia nayo title Paul title rĩ nĩ tũheanaga title na nĩ ũĩ koguo title ciekuo na mũgũnda ũyũ wona wagũra wagĩa title yaku rĩ you become the legal owner of the land gũtirĩ ng'ano ingĩ tongwĩraga there is no many stories here you buy the land you give Brico Homes your money then you get your title we don't want music all along we want simple things Karibu sana na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũikara thĩinĩ wa tabarĩra ya This Is Me thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura ũmũthĩ ngwĩrire twĩ mwena wa Kiambu na tũraranĩria na mũtumia ũgwĩtwo Miriam aratũhe rũgano rwa mũtũrĩre wake na rĩu nĩ atwĩra ũrĩa ahotire kwehera gĩikaro-inĩ kĩrĩa maikaranagia na mũthuri wake o nginyagia rĩu ateithio nĩ andũ ao na athiĩ mwena wa Ndenderu nĩgetha tũmenye maica make rĩ makoretwo atĩa nginyagia haha Miriam nĩ woka na ciana ciaku o igĩrĩ no cio ndĩ nacio nginya thaa ici Ndenderu okay na thaa ici mena ũkũrũ wa mĩaka igana ucio mũnene na mĩaka 25 rĩu no cio ngĩ nĩ arakinyirie 18 form 3 no angĩrĩ form 4 tigacokerire kĩhinda kĩu twatigana haya rĩu rĩ nĩ woka Ndenderu tamba ũtwĩra kana nĩ ũthiĩte na mbere na gwĩkwo ithimi nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ waumire kũrĩa ũhana atĩa niĩ njĩkĩtwo ithimi nyingĩ na ndirĩ handũ Ngai nĩ mwega ciothe thiĩte ithimi nyingĩ na ndirĩ handũ Ngai nĩ ahotire kũngitĩra na ciana ciakuo na ciana kau karĩ na thĩna wa rickets nĩ kahonire nĩ ahonire nĩ mwanake wĩ form 3 na ngĩrĩ form 4 rĩu nĩ akinyire mĩaka 18 nĩ therapy wa mũtwarire kana nĩ ndawa heirwo thibitarĩ kagwathire atĩa nĩ ndagũraga icio cia rickets onokorwo ciarĩ na goro rĩngĩ nĩ gwetherera mbia ũguo Kenyatta tondũ rĩngĩ nĩ ahenagia atĩ nĩ egũtũma mbia ndĩ Kenyatta ngatinda ngĩrĩra kũu ngeyaria ndahoyaga mbeca ũguo ngĩka atĩ ndiakorirwo ngĩthiĩ therapy icio nĩ ahonirio nĩ ndawa onokorwo ndacokirie mwĩrĩ wake okay nĩ woka gũkũ Ndenderu mwambĩrĩria maica ũraruta wĩra ũrĩkũ nĩgetha rĩu ũhote gũkorwo ũkĩrũgamĩrĩra mũciĩ waku na ciana ciaku hĩndĩ ĩyo ndiakoretwo ndĩ wĩra ngĩthamĩra na gũkũ ũguo tũbeca tũrĩa ndaheirwo nĩ baba tũnini no tuo ndebangire natuo nacio ciana tondũ nĩ ciainũkĩte April harĩa nĩgetha njũre rĩ
mami makiuga igũthomera gĩcagi. Mauga cigũthomera gĩcagi, Ndeno akĩingĩrio class 1. Aingĩrio class 1 aragia Gĩthweri, ndoĩ Gĩkũyũ. Ũguo parade merwo macoke kĩrathi-rĩ, we atigagwo arũgamĩte parade. Tondũ akarigagwo ciana ithire akarũgama o hau. Nĩguo aragĩrio na Gĩthweri agĩthiĩ kĩrathi. Kĩrathi kũrathomithio na Gĩkũyũ, no we araria Gĩthweri, ndanyitaga kĩndũ. Magĩikara kũu, no ndoka harĩa Riverbank mwarimũ akĩnjĩra Simon tondũ arĩ 80, no nginya njoke tũgiginyane nake nginya ahote kũrĩkia cukuru. Tondũ kũrĩa taũni-rĩ, thirikari nĩ kaingĩ nĩ ĩroraga ciana iria ciĩ kĩrathi. Ikĩbidi ningĩ ndĩmũgĩre na magũrĩirwo indo ciothe gĩcagi. Tũgĩũka nake, Ndeno agĩtigwo. Rĩu gũkũ tuoka nake-rĩ, nĩkũ mũthuri warĩ hau twariganĩtie akĩnjĩra athiaga wĩra Nairobi, nĩwe ndanengeraga mwana kĩroko. Hwaĩ-inĩ Simon nginya thaa 4 atarĩ aroka, tondũ ndĩmũheire gakũmi na ngari yerirwo nĩ andũ atatũ gĩtĩ. Acoka agagĩũka. Tũgĩikara hau. Nĩho ndacokire ngĩandĩkwo handũ, ndandĩkirwo hau taũni. Ngĩthiĩ Nyayo ngĩcemania na Mũnjaruo ngĩmũria nĩ ũiguĩte handũ he wĩra? Akĩnjĩra kũrĩ mũthuri ũroragia mũndũ wa wĩra-rĩ, reke tũmũhũre. Akĩnjĩra Isiri, agĩũka tũgĩthiĩ taũni. Twathiĩ taũni akĩnyandĩka. Akwandĩkire wĩra wake? Wa gũtuma. Andĩhaga 8,000. Ngĩikara hau, no mũico ndandĩhaga. Akandĩha mũico ũyũ ũngĩ akĩrega tondũ nĩatigirwo na mbeca ciakwa. Niĩ ndĩ hau nĩho ndonire, ngĩigua nĩ ndanoga nĩ gũtunywo tondũ ndatunyĩtwo mbeca nyingĩ mũno. Nĩ ndirikanaga ona 205 mwana arĩ mũnini. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ndathiĩte gwa Kameme, hĩndĩ etagwo Wanjikũ wa Cege. Etagwo Wanjikũ ũrĩa ũngĩ watuĩkire mũmbunge Gatũndũ. Ngĩmũkora, ngĩmwĩra ndĩna mathĩna maingĩ na niĩ no nyende manjĩtĩrie mbeca ciakwa. Ona gũtuĩka rĩu mbeca icio ndianengerirwo, nĩ thĩnĩkĩte mũno gũtunywo mbeca, mathĩna maingĩ biũ. Nĩho rĩu niĩ Simon ngĩandĩkwo hau. Ndandĩkwo hau-rĩ, nĩ andunya mbeca thutha wa gũikaikara. Na niĩ ngĩona niĩ ndikũruta wĩra rĩngĩ wa kwandĩkwo. Building ĩyo nĩ yarĩ na handũ basement ĩtagwo Cinems. Ĩ harĩa opposite KCB River Road. Ngĩra caretaker wĩtagwo Kariũki ahe gacitoro kũu thĩ, twarĩhagio 4,000. Ngĩikũrũka. Ndaikũrũka kũu thĩ-rĩ, kũu ona gũtirĩ customer ũngĩingĩra, ũguo nĩ ũtegemeire arĩa marĩ kũrĩa igũrũ makũhe piecework. Ngĩanjĩrĩria gwethaga piecework ũguo ngatuma. Citoro nĩ theri ona ndĩrĩonaga kuo. Ngĩcoka ngĩona mũirĩtu tũkĩanjĩrĩria gũcĩa. Ndĩrĩ o hau nĩho ndaiguire mũirĩtu ũngĩ wauga nĩ matwaraga nguo na gũkũ Kericho. Ici ciendagio cia wholesale. Ngamũyũrithagia ũguo ndirĩ ndamenya no njĩke atĩ, ngĩgũra material ngĩanjĩrĩria gũtuma. December yakinya-rĩ, ngathiĩ Kericho. Ngathiĩ ũtukũ, ngathiĩ Kericho, ngathiĩ na gũkũ Moro, ngacoka ngathiĩ Eldoret ũguo. December ĩgĩkinya nĩ ndakorirwo ndĩna 60. No njĩka kamwa. Nĩho ndĩna 60. Na tondũ ndirĩ ndona mbeca ta icio, ndaciroraga thimũ-inĩ cia M-Pesa, ndatindaga thimũ-inĩ ngĩrora balance. Nĩ ũrĩa ndakenire. Hĩndĩ ĩyo Simon rĩu nginya nĩ ndona mbeca nĩ agimara na kanitha. Nake Ndeno rĩu nĩ ndatua itua egũthomera Nairobi. Tondũ ona kũrĩa nĩ erirwo nĩ egũcokera rĩngĩ tondũ ndoĩ Gĩkũyũ na ndarananyita kĩndũ arokire mũico. Ngĩinũka, ndacionagia andũ othe 60 icio. Nĩ gũkena. Mami ona ndetĩkagia. Nĩho rĩu ndathire December ngĩmwĩra nĩ ngũka na mwana wakwa Wanu. Nake Simon agĩthomera secondary na kũu Mũrico primary, Mũrico secondary. Na ndarĩ aingatwo. Ngai nĩ aheire kĩbaa, ngĩthiĩ ngendagia nguo na ngamũrĩhĩra, ndamũrĩhagĩra tamu yothe. Ndeno yũka akĩanjĩrĩria hau Riverbank 2012. Ngĩikara mũthenya ũmwe nĩguo ndahũrĩire, nona harĩa hatirĩ wĩra ũreterera December-inĩ, nĩho ndahũrĩire cousin ya baba ĩngĩ ya Karaũ. Ngĩmũhũrĩra thimũ, ndarĩ na namba ciake tene, nĩ ndagĩtarĩ Kenyatta. Mwĩra Ndĩritũ rĩrĩa ũka Nairobi-rĩ, ũrĩũka ũndore hana. Mũthenya ũmwe nĩ okire. Kĩnjĩra ndĩmũgĩre nyama Kĩmana hau, athiaga gũtũma ndawa cia mamu wao cia cũcũ rĩu. Ndamũkora-rĩ,
akĩnjĩra ngamuonie harĩa ndutagĩra wĩra. Kai gũka nĩ store ĩtarĩ oro naki nĩiguire tha nyingĩ mũno. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, yani ona kũu athiaga wĩinamĩrĩire tondũ rũthingo rũkinyĩte ha basement, rĩu ũthiaga wĩinamĩrĩire ũguo nginya ũkĩingĩra kamũrango nĩ kũingĩra ũguo. Kai no kwĩna ũtheri, kwĩna gũtũra thitima throughout tondũ kwahorio nĩ ũtukũ birigici nakũu. Agĩũka akĩnjĩra rĩrĩa ũrĩona gatuka handũ hega rĩ ũkanjĩra. Niĩ ngĩikara ngĩetha gatuka, building ĩngĩ ĩkĩhingũrwo hau ĩtagwo Liluster. Rĩu nĩ ndauma Cinems ngĩmwĩra nĩ ndona gatuka Liluster, akĩhe mbeca ngĩhota kũiga wĩra. Na gakomborithagia atĩa kau? Kau gakomboragia 10,000. Niĩ ndarĩraga oro mũthenya nĩ kuona kĩama kĩa Mwathani. Ndĩhĩirwo nduka, ngĩihũria gaoni na nguo cia ciana na ngĩgũrĩrwo biũ nginya nĩ ndĩraimportaga gaoni. No gwĩtwe kwarĩ mwaka ũrĩkũ ũkĩhingũra nduka ĩyo ya gaoni? Kwarĩ 2017. 2016 hau tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo nginya ndonire mbeca na Simon ngĩhota kũmũtwara Qatar. Rĩu ngĩanjĩrĩria gũtuma hau nginya marigĩrĩrio ndĩrahota gũtuma na China. No gwĩ 2020 rĩ corona yaingĩra, ma-occasion makĩrwo nĩ mamba mahingo. Nginya mohiki mekagwo manini mũno. Ngĩũka nyũmba rĩrĩa tũrirwo andũ mambe maikare nyũmba ngĩikara. Niĩ ngĩona nginya deposit yakwa nĩ yathira ndĩ nyũmba. Ngĩrigwo rĩu niĩ ona ndacoka rĩ tũbeca tũrĩa ndĩnatuo rĩ no gũthira tũgũthira. Nake Simon nĩ akorwo ka January ĩyo rĩu kuma nakũu. Tũgĩikara nĩguo ndandicaidire ngĩthiĩ ngĩruta indo iria kuma nduka-inĩ. Ndaruta ngĩikaikara nyũmba ngĩciria njige wĩra ũngĩ na haha wa M-Pesa na nduka na haha kĩanda ũgĩikũrũka Karura. Rĩu waruta wacitwarire kũna nĩ indo ta gaoni ici gũkũ nyũmba ũtũraga nacio? Ngĩiga wĩra na hau na ngĩcuria nginya gaoni, ngĩiga indo cia nguo, ngĩiga nduka, maindo plastic, no wĩra ũcio ndwathire wega. Ngĩũhinga hau nĩ harĩ gũthianĩrwo kũingĩ mũno na hau kĩanda. Ngĩdecide kuma hau ngĩũka haha Ndenderu town shopping center. Na hau ndĩraiga wĩra rĩu ndaiga wa nguo still ndonathi wega. Na kwĩ February ngĩhinga. February this year? Niĩ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩte nyũmba atĩ no hoire gĩa kũrĩa tondũ mbeca ciakwa no ciathirĩra. Ũikarĩte nyũmba nĩ ũrarĩha rent, ũgacoka ũgathiĩ ũkaiga wĩra ũgaharagana nĩ ũrarĩha nduka ũguo mbeca ciakwa irathirĩra. Rĩu niĩ heagwo gĩa kũrĩa nĩ andũ. Gwĩ kĩbarũa ũthiaga kana atĩa? Aca gwa thaa ici njũrĩtie wĩra ndirĩ ndĩrona, rĩu njikarĩte ũguo. Na ndĩna mwana ũcio wĩ form 3 na Simon ũrĩa nake thaa ici arathiaga na ngari ya Uber ya mũndũ. Simon ũcio athiĩte Qatar? Athiĩte Qatar kũruta wĩra ũrĩkũ na aikarire ihinda rĩigana atĩa? Athiĩte wa mbere nĩ mambire makĩhenio nĩ agent ũcio arĩ haha River Road. Mathire amerite nĩekĩte computer na driving, rĩu amerire nĩ mekwandĩkwo wabici. Amahenia mathire magĩtwarwo mwako-inĩ na karĩ kanini nĩ hĩndĩ kaumĩte cukuru. Ona arĩkirie cukuru na mĩaka 16.5 secondary. Ũguo ona arĩ o mũnini, ũguo arĩkirie kuoya kĩbandĩ na agĩthiĩ. Athi nona nĩ amahenia. Simon nĩ andũ arĩa moĩ kwĩyaria. Nĩ athire akĩaria na boss arĩ mũ Nigeria. Akĩmwĩra we nĩ ekĩte driving na nĩ ekĩte computer, no amũheage ngari atwarage na amwandĩke wabici. Akĩmwĩra nĩ kũhota kwaria Kĩarabu, akĩmwĩra Simon nĩ aragia Kĩarabu, nĩ aragia kĩ Nigeria, nĩ oĩ maruga maingĩ. Na akĩandĩkwo wabici. Na akĩragwo arĩũkaga o mwaka, nĩ okaga o mwaka, nĩ maiguanire na boss na agĩtuĩka nĩ arĩũkaga o mwaka. Aoka agacoka. No rĩu oka 2020 rĩ mbeca iria arĩ nacio rĩ nĩ endaga ũndũ angĩoya ngari yake. Gũcoka gũtuĩka nĩ kwaingĩra corona na mbeca iria arĩ nacio rĩ itingĩaiganire akomberwo ngari, mendaga nuthu kana 3/4. Igĩkorwo ndangĩnenge, rĩu nĩ gũcianjĩrĩria agĩetha ngari na nĩ hĩndĩ ĩno ya corona gũtirarĩ wĩra, ũguo nginya mbeca iria arĩ nacio akĩanjĩrĩria kũhũthĩra. Anjĩrĩria gũcihũthĩra rĩ ona ndĩciragia nĩ ciathirire.
na nĩ ũndũ wa gũkorwo ngari ene no nginya ĩrarĩ handũ hega rĩ akomborete nyũmba ya 9,000 na Simon nĩ andũ arĩa mehangagia atĩ ndendaga thĩna wake ũmenyeke nĩ arĩa meyũmagia ta arũme na kuo araikarĩte rĩ agĩkorwo nĩ njĩra mũndũ ũcio wa ngari nĩ aramũgia na akahũragĩra tondũ nĩ anjĩrie mamu ndũkĩnjarĩrĩria harĩ mũndũ ũyũ tondũ arona tarĩ mbeca ndĩrarĩ ngamũhũrĩra ngamwĩra nĩ magũtirĩ mbeca akĩnjĩra ĩhĩ andũ a taxi monaga 150 o mweri ngĩmwĩra ai nĩ ndigwĩcia tondũ ona nĩ ndĩ nyũmba na gũtirĩ mawe nĩ aregire kũigua finally aramwĩtia ngari mwana araremwo nĩ kũrĩha nyũmba aikara na agacarage indo o irio TV na nguo akĩeheria agĩtwara kwa mũndũ hau gwĩka noti kabuku atigĩte ka notebook kona keha kani andĩkĩte namba agĩthi Kataro kando ao na arata rĩu kau nĩ kwariganĩirwo kũu ũguo agent oire kau na akĩhũrĩra nginya nĩwe mami wa Simon niĩ ona ngĩmaka tondũ Simon nĩ ũndũ wa kũgerera ihinda iritũ na kuona ũrĩa thĩnĩkire rĩ nĩ arakoretwo akiuga ona no eite nĩ mathĩna ngamũmĩrĩria ngathiĩ nginya kũrĩ mapastor kũmũhoera tondũ nĩ arona thĩna ũrĩa we ũragerera nake no arageria maũndũ makaga kũingĩrana no ndirega kũigua kiugo ũguo rĩu nĩ atigĩte itakĩũĩ igũrĩa akoretwo agĩci hĩndĩ ĩyo rĩu indo ciake nginya cieherio nyũmba ona iteheretio nĩ kũgĩrwo nginya nĩ mbuci ũyũ mwene ngari arona tararĩa mbeca tarona mbeca no ndarona akona nĩ mũndũ hard working no maica matirathiĩ ũrĩa angĩenda akagirĩka mũno akeraga nginya andũ gũkũ ũrĩa arenda kwĩita niĩ ngaigua ndĩna ruo biũ nĩ mathĩna ndarora niĩ ndirĩ mbeca tondũ ko ndarĩ nacio niĩ Karo ona ngari ĩyo nĩ kũmũgũrĩra ningĩamũgũrĩire atige gũthĩnĩka tondũ nĩ andeithirie arĩ Kataro nĩ agũtũmagĩra ũteithio nĩ andũmagĩra ũteithio tondũ ona ndiahotete gũkorwo ndĩrũgamĩtie wega agĩthi niĩ ndũrĩte na maithori nĩ ciana ciakwa na niĩ nĩ ndaikũrũkĩrio na ndetire my sister hĩndĩ ĩyo rĩu ndetirwo indo ngĩrwo mĩrigo ĩnja Simon ona arigirwo kũrĩa namba ciakwa ciarutwo ngĩmwĩra nĩ kabuku kararĩ hau hĩndĩ ĩyo hithĩte kwa mũndũ ona ndarenda ũmenye marĩa aragerera ndanjĩrire no nĩ ona mwana ũcio ena ma stress biũ no igũrũ nĩ ona tu rĩu indo icio cia nyũmba itĩrĩ cikuo no rĩrĩ no nguo nĩ athiĩ nacio na TV ngĩthi agent akĩnjĩra ĩhĩ na ndikũmũrĩhia kuua indo thina nĩho ndahũrĩire Simon akĩnjĩra tiga gũkuua indo reke cikare hau nĩ ngũyaria kũrĩa ũrĩ andũ nĩ mwana ũrĩa ũtangĩenda gũka gũkũgĩa nĩ mwana wĩhangagia na tũgĩcitiga rĩu ona hau arathi kwĩyaria kũhe mũtumia ũngĩ agĩtũkorera hau mwene nyũmba ingĩ mũciĩ wake wĩna hau akĩnja ta Simon nĩ endetwo haha rĩ reke mbeikare na mwanake ũyũ wa rĩu ona njigua aruta kĩndũ kĩmwe akendia rĩngĩ no ona rĩu kwene nginya kũhũna ndũngĩhũna ndũriuga ndũnahũna rĩngĩ ona nĩ ũgũka ũkorwo we nĩ ũcereirwo nĩ kũrĩirwo ndũngĩũka kũgũthagũtha kwene uge nĩ ũkũrĩa rĩu niĩ ndĩna stress ndaigua nginya gũkũ gũkĩndura nĩ ũrĩa ndĩna stress mũtwe ũkandĩa biũ in fact ona haha njuĩrĩ nĩ ĩramunyũkĩte wothe nĩ thibitarĩ ndĩrathire ndĩraheo ndawa ya kũhaka ĩmere itanamenya tondũ haha ndĩraigua tarĩ gũkunũka hakunũkĩte ndĩna ruo ndĩna thĩna wa ciana ciakwa nyingĩ kwĩra thaa ici ndĩritũ ũcio wa Kenyatta nĩwe wandĩhĩire cukuru ya ũyũ wĩ form 3 sorry athomagĩra rĩa pai ngĩmwĩra niĩ ndirĩ ona atĩa akĩndĩhĩra rĩu niĩ njikarĩte rĩa pai nĩ public kana nĩ private nĩ public nyona thaa ici magĩcoka tamu ĩno ndirarĩ nginya pocket nginya ona fare yake ningĩ ndĩramwandĩkĩra message ndĩramwĩra tu amũhe pocket aratũmĩra ngiri niĩ ngoretwo ngĩrĩa na kwĩyaria kũrĩ andũ rent nayo rĩhaga atĩa niĩ ta rĩu ndirĩ ndĩrarĩha rent ona ira niĩ nginya ndirarugaga ona ndona kĩndũ ira tũkĩaria nawe nginya ndirarĩ ngasi njaikarĩte ũguo
niho mutumia uki arathire aranjaririria aranjoera na haha ndenderu ndona mbeca ndehe na haha ndathamĩire mweri 12 toima gĩthurano ona ũrarigwo ũrĩa ũkũmwĩra tondũ nona nĩ wĩ mũgeni. Oi, pole sana Miriam nĩ ũndũ wa macio gereire na mũno mũno ũguo watũtarĩria atĩ we nĩ werutagĩra wĩra waku COVID nĩyo yokire gũthũkia maũndũ macio na ĩgĩtũma wĩra waku ũharagane angĩkorwo nginya nĩ wahotete gũkorwo wĩcokanĩrĩire na ũgatwara mwana waku Qatar. Rĩu thaa ici nĩkĩ areka na ena kothi ĩyo ena nginya driving license ena driving ona ciĩ haha na passport yake ciĩko nĩcio ici tatu nicio ndĩrau aroiga kono nĩ mũndũ ũngĩmũteithia no korwo nĩ gũthikana one ĩno nĩ driving license yake arandeheire ndĩmũigĩre tondũ rĩu ndangĩhota gũciga kwene ona no ciũre atĩ arakwĩrire angĩkorwo harĩ mũndũ ona ũngĩhota kũmũtwara nja arute wĩra kana ũguo arĩ Qatar kana kana one wĩra mwega no ti wa matatũ ona wĩra rĩngĩ kambuni-inĩ gũkua mũndũ nĩ mwana mwega ndanyua macohi nĩ mwana mwega niĩ ndĩronaga akinyĩrĩrwo nĩ meciria mau kaigua na nĩ kuona ũrĩa tũthĩnĩkire. Ndũkamake Miriam maũndũ maya mothe nĩ makinyaga mũthia na nĩ njũĩ kuma ira ngoretwo ngĩkwĩra atĩa thimũ-inĩ ndĩyũmĩrĩrie na ngakwĩra kĩheo kĩnene nĩ muoyo ĩtigwo tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ muoyo Miriam rĩ nĩ harĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ ĩtigwo na ndingĩenda ũkue ngoro na nĩ njũĩ kaingĩ mũndũ nĩ ageragĩra ruo ta rũrũ especially harĩa ciana irĩ involved na nikio ingĩenda warĩrie mwĩroreri wa kĩrathi na wauge ĩyo nĩ passport ya mwana waku na nĩ driving license ona ndĩrona ĩna mĩhũri no ũmere bata waku nĩ ũrĩkũ mũno nĩ ũranjĩrĩte nĩ korwo mwana waku no ahote kuona wĩra hau no wĩigue ngoro yaku yahorera nauga nĩ mwana mwega na wĩna wĩigĩrĩrĩki na wĩna mĩtugo mĩega. Niĩ mwĩroreri no ndĩmũhoe mũringo nĩ tha mũndeithĩrie mwana ũyũ wakwa mũmũhe wĩra nĩ ekĩte driving na nĩ ekĩte computer nĩ mwana wĩrutanagĩria no nĩ akoretwo akĩgerera mathĩna maingĩ nĩ kuona ũrĩa nani thĩnĩkire nĩ ndageretie ngamũtwara kĩrĩa driving na computer na ngacoka ngamũtwara Qatar kũrĩa onakuo andĩkĩtwo wĩra wa wabici na akaruta wĩra wa driving nĩoĩ gũtwara lori ya kuma magũrũ 10 gũcoka na thĩ na ndanyuaga njohi nĩ mwana mwega wĩrutanagĩria nĩ mwĩroreri no nyende tu mũndeithĩrie mwana nani ona niko no mũnyonere kĩndũ ingĩhota gũcokia wĩra wakwa no njokie ngatho ndigae gũthiaga kwĩyaria kũrĩ andũ ngĩhoya gĩa kũrĩa nĩ ndathinĩkanĩrio nĩ andũ othe nginya andũ aitũ makĩndiganĩria nĩ mathĩna ndicoka gĩcagi no kũgia aciari na tondũ nĩ ndĩrutagĩra wĩra niĩ no ndĩhoe tu mwĩroreri mũndeithie o ũrĩa tu mũngĩhota na Ngai nĩ ekũmũrathima. Thank you. Nĩ tũgũkũhe kanya ũheane namba yaku no ũtanaheana Miriam rĩ gauni irĩ o gũkũ nyũmba? Gauni ndĩrĩ onacio nyũmba. Nĩ cigana? Gauni anga itigarĩte 4 rĩu. Nĩ kwendia wendagia ka nginya nĩ kũhaya? Ona kũhaya nĩ hayaga na kwendia na gũtuma bado. Nĩ gũtuma nginya gauni? Nĩcio ndatumaga. Na we mwenyewe nĩ ũrĩ macini yaku? Ni macini ona ndokaga nĩ ndamĩendirie nĩ kwaga nginya gĩa gwĩka kũremwo nginya nĩ kũrĩha nyũmba ta thaa ici ndirĩ nginya na macini. Na gauni rĩ sorry no gwĩciria ndĩreciria macini ĩmwe ĩkoragwo ĩrĩ enough gũtuma gauni ĩna indo iria ciagĩrĩire cia gũtuma kĩndũ kĩmwe na macini icio ciumaga atĩa? Macini yumaga 30 njuki ĩrĩa nene nginya gũtirĩ handũ wonete mũndũ ũngĩkũhe space ya gwĩka atĩ gauni ciaku kana gũtuma? Gũtirĩ mũndũ nyonete niĩ njikarĩte o ũguo njetereire tu mwathani na mũndũ ũngĩnjiguĩra tha ingĩona nyumĩte nyũmba ndigae gũthumbũra andũ niĩ no ũkene tondũ nĩ ndĩrutagĩra wĩra. Nĩguo. Pole Miriam nĩ ũkũnengera mwĩroreri namba yaku ya thimũ
Wanduga rĩa mbere ũcokere rĩa kerĩ. Mwiroreri namba yakwa njĩtagwo Miriam Wanjikũ Maina. Namba yakwa nĩ 0723 62 89 23. 0723 62 89 23. Thank you muno Miriam nĩ ũndũ wa kũgwĩtĩkĩra kwĩyaria na kwĩitũrũra tondũ kaingĩ twĩragwo a problem shared is a problem half solved. Yes. Koguo rĩ nĩ weka wega nĩ gũkorwo kĩyaria tondũ no hakorwo harĩ mũndũ handũ wĩna nduka yake ena gauni kana mũndũ ũngĩenda gũkorwo ena mũndũ ta ũcio aramũrutĩra wĩra ũcio wa mũthemba ũcio na hihi no wone kamweke ta kau na wĩrerereho nginya ũhote kwĩrũgamia harĩ wĩra-inĩ waku rĩngĩ mũndũ nĩ watwĩra nĩguo nĩ wageretie na nĩtuona evidence ya passport ya mwana waku ũguo athiĩte nja wa bũrũri na nĩ tũngĩkwendekithĩria maũndũ mega kuma gũkũ gwa kĩrathi na tukehoka atĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũgakorwo tũkĩigua good news kuma kũrĩ mwĩroreri akorwo ndũkũmaindi nĩ ũgũtuonia gauni icio. Hatirĩ na thĩna. Nĩ sawa sawa. Nĩ twakinya mũthia wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ na tukwaragia na Miriam Maina. Miriam nĩ akorwo agĩtũtarĩria mũtũrĩre wake na nĩtaigua kuma harĩa kabere warĩ mũtũrĩre o wa kĩgirĩko o kuma rĩrĩa aumire kwa mwena wa Ndaragwa no nĩ atũhea story of hope harĩa Ngai akoretwo amũnyita na akamũtwara njĩra njega mũno ya kũhota gwĩthũkũmĩra o tiga tu covid yokire na ti therũ covid nĩ yakorirwo ĩkĩrũgamĩria andũ aingĩ mũno mĩtũrĩre na maũndũ mao makĩhana ta mamba kũrũgama no ũcio tiguo mũthia wa mũtũrĩre tondũ Ngai no areka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Koguo nĩ ingĩkũhoya ũngĩkorwo na kanya hihi nĩ ũĩ handũ nduka yendagia gauni kana wĩna macini yaku ũtahũthagĩra kana nĩ ũĩ kũndũ Miriam angĩona na macini ta ĩyo ahote gũthiĩ na mbere na gũtuma gauni ici na gũciendia tondũ aigua bado no akomborithagia ũcio ũngĩkorwo arĩ ũndũ mwega mũno. Wa kerĩ nĩ tuona atĩ mwana wake nĩma nĩ athiĩte mwena wa Qatar na nĩ mũndũ ũkoretwo akĩrutĩra wĩra wake oronake na nĩ tuona nginya driving license yake. Ũngĩkorwo nĩ ũĩ handũ ũngĩona wĩra wa ũtereba ũhote gũcokeria mwana ũyũ wake riri wa mũtũrĩre ona ũguo no ũkorwo ũgĩka wega mũno na Miriam nĩ atũnengera namba ciake iria mũndũ angĩmũnyita nacio. Koguo angĩkorwo Ngai nĩ agũteithĩtie onawe ĩtĩkĩra kũhũthĩra kanya gaka kũnyita mũndũ ũcio ũngĩ guoko tondũ hĩndĩ ciothe wona twĩka ũguo nĩ Ngai tũkoragwo tũkĩteithia wĩra wake wa gũteithia andũ arĩa onake eyũmbĩire. And remember we always say muno makiria kiria tukaririkanwo nakio it is how we made others feel. Koguo thengio muno ũngĩenda gũkorwo nawe ũkĩaraniria na niĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 919062 na kaingĩ preferga WhatsApp kana SMS tondũ hihi no ngorwo handũ itakũhota gũcokia thimũ yaku na wone hihi ta ndaignore not kũignore hihi no ngorwo ndĩ handũ itangĩhota kuoya. Koguo WhatsApp and SMS is the best way to communicate. Ningĩ no ũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra email address yakwa nĩyo caroline.kinyugo@gmail.com. ndũgakĩriganĩrwo kũigithia na kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩrĩ ũigĩrĩrĩki mũnene mũno ya Brico Homes. Twĩna projects mwena wa Sagana, twĩna ingĩ mwena wa Nyahururu na twĩna Juja, twĩna Juja Masto, twĩna Juja Farm Athi na twĩna Juja kwa Mũrage. Koguo othe gũtatũ nĩ kũndũ ũngĩkorwo ũgĩthiĩ na wone mĩgũnda ĩyo twĩnayo. Na nĩ ũndũ ũhoro makĩria kũhũrĩra Pauline na namba ya thimũ 0721 077 077 ũcio nĩ wa Brico Homes na nĩ agũkorwo agĩgũtarĩria makĩria ũhoro wa project citũ. Ngai wa muoyo mũrathime na mũrore magũkumia rĩtwa rĩakwa nĩ Caro Kinyugo Mwaura. Ũngĩka mathabu rĩ wĩige deposit ya ciringi 50,000 o mweri ũrĩhaga ciringi for 6 months. 6 months times 2 nĩ mbia cigana? 6 months times? It's times 20,000. How much is that? 120. 120,000 yes. Plus 50? Mũndũ ũcio nĩ arĩkia. Mũndũ ũcio nĩ arĩkia kũrĩha mũgũnda wake. So 20,000 no own mũgũnda wĩna 20,000 only. Sure. Every month. Yes. That easy and you get your title. Wow. Yes. Thanks to Brico Homes. That's it. Tondũ angĩkorwo hihi mũndũ arĩa irakona tena kĩnini mũno no angĩhota gũkĩgayania wega kahinda-inĩ kau rĩ agũkorwo arĩkia nayo title Paul. Title rĩ nĩ tũheanaga title na nĩ ũĩ. Koguo title ciekuo. Yes. Na mũgũnda ũyũ wona wagũra wagĩa title yaku rĩ you become the legal owner of the land. Yes. Gũtirĩ ng'ano ingĩ tongwĩraga there is no many stories here. Yes. You buy the land, you give Brico Homes your money, then you get your title. We don't want music all around. That is true. We want simple things.